Gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Ngobeti kauntĩ-inĩ ya Laikipia gĩatigirwo ũtheri thutha wa ũrĩa warĩ MCA na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Laikipia Ephraim Mwangi Kamakia kũringĩka na gũkua akĩarĩria mũingĩ mambura-inĩ ma Jamhuri mwaka mũthiru. We must defend our own county. We must defend our own resources. This is why we are elected by our own people. Nĩ wondi ya mwanya ĩrĩa ĩhakanĩte na kauntĩ igĩrĩ, kauntĩ ya Nyĩrĩ na ya Nyandarũa. Rĩrĩa kwĩna mbura, wondi ĩno ĩkoragwo na ũkengu ũgucagĩrĩria maitho, no riũa rĩacangarara, ũkengu ũyũ wothe nĩ gũthira ũthiraga. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa riũa rĩtunyaga Ngobiti ũthaka wakuo. Ngobeti ward ĩrĩ gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Nyahururu. Barabara-inĩ ya gũthiĩ Nyĩrĩ, wakinya handũ hetagwo Wĩyũmĩrĩrie, Wĩyũmĩrĩrie nĩ taũni ĩmwe thĩinĩ wa Ngobet, ĩgacoka ĩgagĩthiĩ nginya handũ hetagwo Kĩawara. Koguo nĩyo ĩkomeire mũhaka wa Nyĩrĩ, mũhaka wa Nyandarũa, ĩrĩ thĩinĩ wa Laikipia. Na njuge hanini rĩtwa Ngobiti rĩaumire kũrĩ Maathai, riumĩte harĩ andũ acio makauga nĩ gũtherema. Na tondũ ndĩrenda gũtheremia Ngobiti ward nĩkĩo ndũgamĩte ndĩ mũtumia. Aikari a Ngobeti, ta Akenya arĩa angĩ nĩ moĩ wega atĩ mahinda ma mbura makoragwo marĩ makuhĩ gũkĩra mahinda ma riũa. Atongoria ega nĩo mateithagĩrĩria kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũthĩra wega mĩeke ĩrĩa ĩheanagwo nĩ mbura. No ta Akenya arĩa aingĩ, maikaraga magĩcokagĩra mahĩtia o marĩa. Mahĩtia marĩa makoragwo ho manene rĩ, nĩ mahĩtia rĩngĩ ona tuonaga ta marauma kũrĩ thirikari ithuĩ, tondũ rĩrĩa thirikari yatua gũcagũrana, ĩrũgamaga na, na, na ũndũ ũmwe atĩ nĩ tũthurei kĩama, tũthurĩrei andũ aya. Rĩngĩ ona kĩama-inĩ kĩrĩa rĩ, harĩ mũndũ ũrĩ ho wa tũhũ mũno kĩonje kĩa mũthemba, ĩ hakiri kana maũndũ marĩa mangĩ. Tũrĩ andũ arakaru nĩ atongoria arĩa tũthuraga, na ndĩracaria atongoria arĩa tũthuraga ũrĩa matwĩkĩire. Mĩaka ĩrĩa thuranĩte anga maita matatũ anga mana, na niĩ ndirona ũndũ twĩkĩirwo gũkũ. Nĩkĩ gĩatũmire Laikipia tũtuĩke atĩ tũrĩiguaga kũrĩa kũngĩ, ta rĩu mwena wa gwitũ Thaya kũrĩa nyumĩte, ũrakora barabara ĩno, harĩa maĩ maragera ma gũteo ma karabati, hakorogetwo nginya harĩa maĩ macio mariumĩrĩra rũĩ. Gũkũ gwitũ kaĩ twarĩirwo nĩ ciaũ? Ũma nĩ atĩrĩrĩ, njuge Ngobit ward ta ũrĩa ĩrĩ, nĩ harĩ mũtino wagĩire. Atĩ gwĩgũkinya gĩthurano, mũndũ ena kũu angĩigua Ngobit nĩ kũrarũgamwo, na ethukie mũhuko wake aigue nĩ mũritũ rĩ, nĩ amenyaga angĩũka aite mbeca nĩ agũthu. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ andũ aitũ for the first time nĩ maronanirie mbica ngũrani na ũrĩa makuagwo. Kĩwatho, gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩnini kĩa mũico tondũ kũringana na gatiba gũtirĩ gĩthurano kĩnini kĩngĩtabanio mĩeri ĩnana mbere ya gĩthurano kĩnene. Gĩthurano gĩa kũihũria gĩturwa kĩu nĩ gĩa tarĩki ithatũ mweri wa ĩtandatũ na mbĩtĩka nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a na nĩ ĩraima andũ aingĩ toro. No nginya gĩkorwo na atĩ gĩkĩgĩa na, na, na ũrugarĩ mũingĩ tondũ ndigwĩciria nĩ tũgĩte na mweke thĩinĩ wa Mount Kenya region gũkorwo na gĩthurano kuma 2013. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na andũ, atumia na athuri mena maũndũ matiganĩte. Ngakorwo ngĩthiĩ ciama-inĩ ciao, tũgeka maũndũ maingĩ nao, no nao arĩa ũraigua mena heho, mahinda macio ndekaga campaign, o marĩ o mawĩra-inĩ mao. Ũguo moka o thutha mũtheri, makora twĩkĩte campaign, makora Roberto amenyekete, nĩ ũndũ ũcio thaa ici nĩkĩo mena heho. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩnyitaga mbaru thirikari na njĩra nene, tigiti wa thahabu ũrarĩ wa kĩama kĩerũ kĩa JAB. Ciama cia TNA na URP iria ciĩ uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ciarĩ na ngirimiti o kuma o kĩambĩrĩria ya kũrũgamia mũndũ ũmwe. Kĩama gĩa TNA nĩ kĩaheirwo hinya makĩria wa gũkorwo na uge mũnene mĩhang'o-inĩ ĩno. Andũ makĩria ya 30 nĩ monanĩtie wendo wao wa kwenda kũhoya tigiti ũyũ. No gĩtama kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ, mũhotani arĩ William Gĩtonga. Nomination ciathira, niĩ nĩ ndathire ngĩcoka mawĩra-inĩ makwa na andũ a Ngobet nĩ makorirwo magĩthumbũra mũno wiki icio igĩrĩ makĩnjĩra nomination itiathire wega kũringana nao na nĩ ũndũ ũcio no mende njoke na ona ingĩcoka na kĩama kĩngĩ. Na nĩho ta kĩama kĩa PNU gĩokĩire tondũ mwanake ũrĩa waimirwo tigiti okire tu mwanake mũnini auga niĩ nĩ ndĩ na bata wa gwĩka kaũndũ thĩinĩ wa Laikipia nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tigiti wanyu thiĩ ngarũgame wodi ya Ngobeti na niĩ ona niĩ supportaga Uhuru wa Kenyatta na maũndũ marĩa mothe augaga. Na no ũngĩrora turn up ĩrĩa yagĩire kuo Ya turn up ya less than 3000 people nĩo maumĩrĩire, na koguo nĩ kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigwo tũkĩyũria ithuĩ ta thirikari ya JAP, ithuĩ tũrĩ members ya JAP, tũtigwo tũkĩyũria atĩ nĩkĩ gwathire, nĩ mobilization ĩtekirwo wega, kana nĩ andũ matendaga andũ arĩa marũgamĩte, kana nĩ guoya ũrĩkũ wagĩire nĩgetha andũ mage kumĩra. Kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũtaratara wa kũheanwo gwa tigiti wa Jubilee gwatabanirio nĩ ũndũ ũhete mwerekera mwerũ ndereti ya kũninwo gwa ciama nyingĩ. Goveti noyo ĩrekaga nomination thĩinĩ wa Kenya ng'ima na makĩria Mount Kenya region kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Na nomination no ĩrahĩtanire kũringana na aikaria kũu, ĩraruta mũndũ ũrĩa atarĩ we maraikĩirie. We wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ nomination ĩmwe rĩ, ĩ rĩrĩa tũreka bũrũri mũgima gũgakorwo kũhana atĩa? Githĩ to nginya gũkagĩa na, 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 na ngeciria ũndũ ũmwe wa gũteithĩrĩria nĩ kwaga kũhinga mĩrango harĩ ciama iria ingĩ ciothe ituĩke kĩama nĩ kĩmwe. No ũma kũngĩoneka mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ nĩ aga nĩ aimwo kanya kũu kũngĩ guothe, no ona kanya kondi-inĩ rĩ, na nĩ sorry mũno kuga ũguo tondũ ndĩramenya ĩno nĩ threat nene ngĩgweta rĩtwa rĩu, no atuĩke mũndũ ũrĩa tũkuonaga mwega biũ nĩ aga kanya kũu kũngĩ guothe, no ona kanya kondi-inĩ kana ehithĩte hau rĩ, rekei tũmũrore. Thutha wa ateti ngwatanĩro-inĩ ya Jubilee kuonania kwaga kũiganĩra na itanya rĩa kũnina ciama iria ciĩ rungu wa Jubilee, guoya wao nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ gĩthurano kĩnini kĩa Ngobeti. Tigiti wa Jubilee ũrarĩ wa goro, gũkĩrĩkana atĩ mũhũranĩri gĩturwa arabataragwo kũruta ciringi 50,000, ũrĩa ũtararĩ no kũhingĩrĩrio arahingagĩrĩrio. Ũrĩa nake ũtanaiganĩra na ũrĩa mũtaratara wa macindano ma gwetha tigiti ũratwarithirio na mbere, ndangĩrarĩ na gwa kũũrĩra mũtaratara-inĩ wa kĩama kĩmwe. Nĩ ndĩrarĩ njũkĩre na jab, no nĩ ũhũthũ wakwa wa kĩmũhuko ndiahotire. Ngĩcoka ngĩrwo ũkĩra na kĩngĩ nĩ tũgũgũthura nĩ tondũ nĩ tuonaga wĩna cioneki thĩinĩ waku. Ngĩkĩrũgama na chama Mwangaza Daima CMD, na noguo marauga ona rĩu marenda mũndũ, matikwenda kũthurana na kĩama. Last time 2013 mathuranire na thuti kũringana na ũrĩa country wide yarĩ. Tũgwĩka na ciĩko, tuona ciĩko cia arĩa tũrathura, tũtonete ciĩko na ndigĩthiĩ wabici ngĩre itinganengerwo rĩ, ũrĩa thurĩte nĩwe ũkũnengerwo kĩanjĩkĩre rĩ, ndĩka na gĩko gĩa ũcio thurĩte anyonia ciĩko iria atũrutĩire. Mothe kenda, kenda mũiyũru, andũ atano nĩo me iratathi-inĩ rĩa IEBC, no andũ erĩ nĩo maronekana ta me mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Robert Maina wa PNU na William Gĩtonga wa Jubilee. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marenda gũgekĩra aikari a wodi ya Ngobiti? Nyitanĩra naniĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũmathathaũre rĩmwe kwa rĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.